Itura-inĩ rĩa Mĩhang'o Kayore kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ imumu cia mũingĩ ikĩyumĩria gũthecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 amu rĩu marũrũ ma mũrimũ ũyũ monanĩtie matiracagũra, na kuma kiumia kĩhĩtũku andũ 17,000 nĩo mathecetwo njanjo ĩno. Kiliopita kwa siku mbili tufanya watu 8,000. Lakini jana siku moja peke yake tulifanya watu 8,000. Kwa hivyo inamaanisha watu wakiendelea kujua hiyo nambari itaenda juu. Ona mũingĩ ũkĩendaga gũthecwo njanjo ĩno, andũ arĩa marĩ na mawathe na arĩa akũrũ marĩ na moritũ magĩkamĩkinyĩra, na haha tũracemania na David Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 75 ũrĩa ũrehete mũtumia wake ũrĩa ũrĩ na wathe wa gwĩtwara. Mũtumia akwa ndanara raini tondũ nĩ disabled and agĩrĩ na stroke mwena ũmwe ndarahota gũthiĩ wega, no nyateithio nginya athecwo na ihenya. Rĩu no njũri andũ othe ona arĩa akũrũ me nyũmba moimĩre moke na mathecwo. Matika make gimata gũkombara taxi handũ na mũndũ oke na kĩathecwo acokio mũciĩ. Nĩthĩ taxi twakombara taxi tondũ ndangĩhota gũkinya gũkũ na magũrũ. Mageria gũka na mathecwo nĩgetha magĩe na key. Njĩgire njũke tondũ wa rĩrĩ, tondũ wa mũtumia ũcio ũrarwarire arakua. Ndarĩ mũrwaru mũno. Mwangi nĩ ũmwe ũraikia ihoya kũrĩ thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa andũ ta aya mangĩamũkĩra njanjo marĩ mĩciĩ-inĩ handũ ha kũgiana na andũ arĩa angĩ marĩ na ũhoti wa kwara raini. Serikali wachukue hata kama ni kwa nyumba wafanye labda usaidizi wa transport, sababu wengi labda hawezi kuja hapa, wasaidiwe na labda transport waweze kuja hapa ili nao wapate vaccination. Saa hii nakaribia 60, napenda kuambia wakuje wapate chanjo kwa sababu inaokoa. Maya nĩ rĩrĩ arwaru angĩ 1,225 mandĩkithĩtio kũrwara thutha wa ithimi 8,800 gũtabanio, na kĩo gĩkĩro kĩa mũrimũ gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 13.8. Andũ 17 nao nĩ mandĩkithĩtio gũkua, na rĩu bũrũri ũrĩtwo nĩ mĩoyo 4,319 nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Arwaru 1,933 marĩ thibitarĩ, nao 9,809 marahonera mĩciĩ. Rĩrĩ nao 131 marĩ ICU, nao 685 maraheo rĩera. Andũ arĩa mathecetwo njanjo nginyagia rĩu makinyĩirie 2,800,000, arĩa mathecetwo ya mbere arĩ 1,268,000. Rĩrĩ nao arĩa mamũkĩrĩte cierĩ makinyĩirie 748. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.